guthi na mbere ngithingatanaga na kirira kiu kia Jehova ni tondu ni kirira kiega na ni kirira gituragia mundu ni kirira o kirira kio kiene kingituma ndurendi mwega ngana heo igairia mwe Mwathani aroneneha maritwa makwa njitagio mutungatiri ithe wa mwai kuri aria matanjui Mwathani aroneneha na ndi muthuri wa mutumia omwe mutumia uikarite haria ugwito Esther wa irimu nyina wa twana twakwa no ugeithia andu with the peoples Mwathani aroneneha ucio niwe mutumia wakwa na ningenaga ni ngai ni tondu niwe ndarathimirwo nake na riu matuku maria tugutura guku muhuro uyu wa riua tugitungatagire ngai ni tondu ngai witu ni mwega na ni mwihokeku Bwana apewe sifa riu ari na rithe witu haha ndarugama ndinarugama ni tondu uria ndi mugi muno ona ndinarugama ni tondu uria ndi na umenyo muingi ona ndinarugama ni tondu ati hii no nie ingikorwo ndi na ndumiriri ya kuheana no no mweke ndaheo Mwathani aroneneha ni undu wa uhoro ucio ndungata cia ngai ngai aromurathima na aromwika maundu mega Bwana apewe sifa ngai witu ni mwihokeku muno ni atwendete na agatwiciragia tugomanaga thiini wa nyumba ino ari na aria baba hindi iria twaheo mweke ni ithe witu ngai nigetha tuke twaranirie ciugo cia ngai nigetha tuke tugoce ngai nigetha tuke tumanirie nigetha tuke twikanire hinya ari na aria baba ni tondu hindi ino turatura guku muhuro uyu wa riua kwina mathina maingi na maruo maingi ona maundu maingi matiganite marato ma onado mariganiro ni mwathi waho marato ma onado magena uhoro wa gucoka thutha no hindi ngai witu ngai mwega na mutheru ari na aria baba ni atumaga ngoro citu na maroho maitu riu tugena uhoro ucio wa guikara o tumiriirie kwina mathina na kwina maruo tukaigua ati na matitheru ni kuri na ngai uturaga mindi na mindi ngai witu aroneneha muini umwe wa rwimbo akiina akiuga atiriri kuro twikaguo ngai ihe hamwe naria merutite niguo ma kuro twik Mwathani aroneneha kuro twikaguo ngai ihe hamwe naria merutite ni ati kuro twikaguo ngai ihe hamwe naria merutite nigetha meke atia Mwathani aroneneha kogo ari na rio aithe witu thini wa uhoro uria ari na rio baba ugite ngoro ine yakwa ukagia mesiri ine maku ukagia thini wa ngoro yakwa ari na rio baba ni drava tara o mothe deni ne gaja Bwana apewe sifa haleluya Mwathani arotugira ni ndirabatara umuthi ari na rithe witu deni ne gaja ngoro ine yakwa ni tonduke kuro twikaguo ngai ihe hamwe naria merutite niguo maruthie Mwathani aroneneha mariganeirwo ni atia mariganeirwo ati maigite Mwathani wao ki mbere Mwathani arotuteithia koguo ari na rio aithe witu katika kila shughuli thiini wa maundu mothe ari na rithe witu biacara-ini ciakwa Mwathani mbere rugendo-ini rwakwa Mwathani mbere muturire-ini wakwa Mwathani mbere thiini wa nyumba yakwa Mwathani mbere Mwathani arotuteithia ni undu wa uhoro ucio ngakibatara ari na rio aithe witu ndinine nganja thiini wa muturire uria nduraga Mwathani arotuteithia no gukorwo umuthi ari na rithe witu thiini wa nyumba ino ari na aria baba no ukorwo kwi mundu uturaga kuo no aturaga ena mathangania aturaga kuo ena nganja thiini wa muturire wake aturaga kuo 50-50 niguo ni ruge ri aratumirwo thiku ici hau ndi 50-50 ndirahota gutheria wega Mwathani aroneneha no ni ate ari na rio aithe witu ni turabatara ari na rio baba twinine nganja Mwathani arotuteithia ni turabatara twinine nganja ngoro-ini citu maundu macio twiriragiria ari na rithe witu kwina kihoti kia maundu mothe kwina ngai uhotithanagia kwina ngai ari na rithe witu utumaga maundu mahotekeke Bwana apewe sifa ngai witu aroneneha haleluya Bwana apewe sifa ũguo niguo kũrĩ arĩ na rithe witũ kwĩna ngai ũhotithanagia arĩ na rithe witũ no nĩ atĩ arĩ na rithe witũ nĩ andũ arĩa arĩ na rithe witũ mekwĩnina nganja Mwathani arotũteithia nĩ andũ arĩa arĩ na rithe witũ mekũigua atĩ ngoro-inĩ ciao
Muthomi uguthoma wega ta ni oke haha. Muthomi ukuhota guthoma oke haha. Na ihenya na ihenya uko twina thomi moyi guthoma. Kai mwarigo ni guthoma gikuyu. Dona ta mwetigira. Ndoiga muthomi guthoma wega. Atuthomere thiini wa thamaki wa mbere. 18 kamura ini 21 Adamaki wa bere 18 21. Idoma hau 21. Page ni 400 ma 34 434. Nake Elija agithengerera hari andu acio othe. Akimoria atiri, ni nginya hindi mugutura muhindite mugithanganagiria njira njira igiri. Kungikorwo mugutua ati Jehova nĩwe Ngai rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai rĩ, ĩmũkĩmũrũmagĩrĩre arĩ we. Nao magĩgĩ kiraki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Elija agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova. Abiokini ha mwathani aroneneha bwana apewe sifa thini waitora riu ari na rithe witu ni turona ndungata ya ngai ari na ria vava ikiaria ina ujasiri ikiaria eninite ngaja mwathani aroneneha na ikaria yomireire ari na ri ati mugutura muhindite nginyari mugutura muhindite nginyari ni hinda dia Wena ni ari nario aithe witu tutue itua riega na irumu bwana apewe sifa ni hinda riega ria umuthe ari nari ithe witu otoria Elija ari irie anabii wenzake mwathani aroto teithia Elija ari munabii na ni kwari na anabii age na akimariria eno saba munene ari nari ya baba akimira atiriri mugutura muhindite nginya hindiriku ihinda ni ikinyu mutue matua ma terere kana mukurumirira Jehova kana mukurumirira Baali mwathani aroto teithia Bwana apewe sifa. No Elija kagenia muno ari na ari ithe witu. Akoiga atiriri ni tondu guko munabii uri utigarite wa manonie nyika. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Munabii uri utigarite wa Ngai gutire no ni ndeika. Mwathani aroto teithia. Muru na mwari wa ithe witu. We urugamire ha muthenyo uyu wa umuthi ni we ninite ngaja ukaigua ati na matithero no urugame uge ati riu Ngai uria hoyaga ni we Ngai uria utoraga muoyo Ngai uria thaithaga ni we Ngai uria utaithuranaga Ngai uria anyinamagirira ni we Ngai uria ungihota kuhonokania mwathani arotuteithia Mundu ugutwe Elija akirugama ena usaba akirugama ena wega wa Ngai akiuga atirere ati no munabii uri utigarite thiini wa itura rere no nie nyika mwathani arotuteithia bwana apewe sifa na thiini wa itura riu kwari na anabii aige kwari na andu ha mithemba meige no ni atirere mugutura muhindite nginya hindi iriku mwathani aroneneha Mwathani aroto teithia. Aige guku no gukorwo ari na rithe witu maikaraga mathinite ngoro mahoyaga Ngai no matigeaga na anja. Mwathani aroneneha. Ni tondu thiini wa miturire yao maturaga mathanganagiria. Mwathani aroto teithia. Ni tondu thiini wa miturire yao matire na wetikio ngoro-ini ciao. Mwathani aroneneha. No ni ati ari na rithe witu ni wakati wa kusimama wima. Ni wakati wa kusimama na kusema ya kwamba kuna Mungu aishia mirere. Kuna Mungu ambaye anaweza. Kuna Mungu ambaye anaweza kuokoa. Bwana apewe sifa.
Ogwo ni wakore ari na rida wito. Elija akiruga ma. Ari na ria baba. Dadire kumenya wugu ikarate kana wugu ziatea. No ni atabulire gai wake. Ni atabulire gai yore otora amuoyo. Ni atabulire gai yore amu kinyeti hau. Akiuga ni todo woko. Gutire na muna biyo gyo tiga rete wa gai. Tiga nye deika. Mwaza ni erone neha. Bwana ana apewe siva. Nikyo ari na ari ida wito. Nikyo toho ya gatuegoko mohura yo wali hoa. Na kega ya reigoro matuine agato zikere. Ya mwaza ni erone neha. Reke gokoro ari na ari ida wito. Weto kuga uga ha. No uhoro usio no ama goro ine haku. Mwaza ni erone neha. E nyina magerera mbere ine ya ngai ngathaithana na ke ngai ari iguru matuine akaigua mahoya makwa akahingeria ni tondu ni nduikite mwana wa ngai mwathani aroneneha sijui kama kwamba sisi tunatabua ya kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu tumechaguliwa tumehifadhika katika nyumba ya Bwana ari nalio aidha vitu na mwana wa mudhamaki ari nalitha vitu daravatera gothina ona daravatera gutangeka haleluya Bwana apewe sifa deine wa made kothe ino wa Johana 14 mutigatangike ngoro ni tondu ni mwihokete nie kutangire uguo ari nalitha vitu Kristo wa mwathani ni angitwirite Bwana apewe sifa Neke kirago dhubura, moro idha vito. Ni wakati wakusimama wima na kusema kama Erija. Ya kwamba hapa ulimwenguni huu. Woko, ni woko, totora muuroi walio wa. Niene deni nete gaja. Gayore ya tora muweo. Leu niwe gayore ya gotora aduga tagera. Niwe gayore ya denora nanga. Niwe gayore ya toga nagia. Niwe gayore ya lutaga ado. Kera inekea mauti. Agatoma malea nagere na adhamaki. Mwadha ni yarone neha. Ni guo goro ya kuihana moro. Idewi ito mudhenyoe wa umothe. Tarodhiriria mudhenyoe wa umothe. Toge tuwe katadu gata ewe toa Elija. Are nario aitha wito. Kanitha wa gai no oge na inya. Kanitha wa gai no wete kereke. Kanitha wa gai no welire lio muno. Mwanda ni arone neha. Made koma radhi na abere mako higa atea. Magadhi na abere mako higa atea. Mohari 22. Elija agekera adoa shiateri. Nie onie nyiki. Ati nie onie nyika. Nonie digeto de munafi wa Jehova. Hallelujah. Mwathani aroneneha. Umuthi thine. Thine wake ugano geke. Ari na ritha witu. Guko ari na ritha witu. Kwena mwagi, kwena kabau, kwena waboi, kwena mugure. Noni kurafa taratere ari na ritha witu. Nie de kenyo ari na ritha witu. Nugame jugia terere. Na nie murona haha. Noni ediga rete de moho igai. Mwathani ya roto teithia. Bwana apewe sifa. Omodo ni amenye hake. Kanitha waga yudhe. Mwathani ya roto teithia. Omodo ni amenye hake. Nie menye hako ari na ritha witu. Ni mimi peke yangu nimebaki kumtumikia Bwana. Ni mimi nimebaki peke yangu kuishi kadri na mapenzi ya Bwana vile alivyo. Ari na ritha witu. Ni todo ona dareki ya kuemenya. Na kemuro ritha witu emenye. Na kemwalewa ritha witu emenye. Kiogano kedo agai. Getekereke bereini ama idoma agai. Toreza itha nangatue bereini agai. Gai agato igua. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Nundu wa horosio ari na ritha witu. Totigo soka gothina ngoro. Totigo soka gothina mesire ine. Ni tondu ni tumenyete hitho ya thamaki. Madiko magathina mbere makoiga atia. Alija agikira andu acio atiri. Nie onie nyiki. No nie digetwo ndi munabii wa Jehova. Noguo. No anabii abari ni magana mana. Ma mirongo itano. Oh, mwathani aroto teithia. Ati no anabii abari ni igana tasokera rege. Nie onie nyiki. No nie digetwo ndi munabii wa Jehova. Noguo. No anabii abari. Ni magana mana ma mirongo itano. Mwathani aroneneha. Ni no nie digetwo ndi nyika ndi munabii wa Jehova. No anabii abari ni magana mana. Mamiro gwetano mwathani aroneneha tathi na mbere tuigwe tondu ucio ni tuheo ndegwa igire
Nao mareko madhure degwa imwe. E no guo. Mameti nagia ishuje. E. Mame igerere go igoro. Mm. Na mati gekere mwaki na adhe. Nie na nie joke dheje degwa eyo ege. Ndeme dhodeke. Ndeme igerere go igoro. No digekere mwaki na adhe. Budha waugo inyue. Mukaire retwa rya ngai yanyu na nie ngaire retwa rya Jehova na riri ngai uria uricokye uhoro na undu wa kurehe mwakire ucio agitwike niwe ngai nao andu othe magicokia makiuga atiri uhoro ucio wario ni mwega rija gikira nafi acio abari atiri wethurire idegwa imwe mwambe mumithije mumithondeke ni undu inywe muri aingi thutha uguo mukaire ritwa ria ngai yanyu na no menyai mwikire mwaki nathi nao magikinyita ndegwa iria mahetwo makimithinja makimithondeka magigikaira ritwa ria bari kuma orocine nginya o miaraho makiugaga atiriri bari tuigwe no hatiga na kuiguo mugambo kana macokio mucokia wa uhoro ucio nao magikeina makirugarugaga kigongona-ini kiu giathondeketwo magithiururukiirie na gugikinya atiri ati miaraho ya kinya Elija akimanyururia akiuga atiri anirirai na mugambo munene muno ni undu ri kaibari akiri atakiri ngai hihi ena maundu areciria kana agacenduka kana agathii rugendo kana hihi agakoma na no muhaka arahurwo toro magikianirira na mugambo munene muno magitemburanga ngaga na hiu na tutimo magitemengaga na hiu na tutimo ta uria mutugo wao atari o nginya makinyururukirwo muno ni thakame na gugituika atiri ati ona miaraho ya hetuka magiikara oro uguo makihoyaga ngai yao o nginya ihinda ria magongona ma hwaini marutagwo no riri gutigana kuigua mugambo kana mucokia wa uhoro ona uriku ona kana murumbuiya waguo hindi iyo Elija agikira andu othe atiri aria mari ho atiri okokai monguhiririe nao andu acio othe magithiathia makimukuhiriria agigithondeka kigongona kia Jehova kiria kiagwithitio thi nake Elija akioya mahiga 12 o ta uria mihiriga yario ya Jakubu uria wakinyereirwo ni uhoro wa Jehova yaiganaga owe uria werirwo atiriri ritwa riria uritagwo ni Isiraeli na keri njage giaka kigongona gia kugocithia ngai gia kugocithia ritwa ria Jehova na mahiga macio ningi akienja mutaro ungiganira ibaba igiri nene cia mbeu cia kuhandwo ukirigicaria kigongona kiu agikiarangwo wega nayo ndegwa iyo akimitinangia icunje agicigirira ngu iguru agicoka akiuga atiri yuria ndigitho inya mai mumaitiriria ihaki riri ria njino ona ngu iguru ningi akiuga atiri ikai oro uguo ihinda ria keri nao magigika oro uguo ihinda ria keri ningi agicoka akiuga atiri ikai oro uguo ihinda ringi ria gatatu nao magigika oro uguo ihinda ringi ria gatatu namo mai macio magithie kigongona-ini kiu mbari ciothe onaguo mutaro ucio ukiyura mai na gugikinya atiri ati ihinda riria kurutagwo igongona ria hwaini ri Elija ucio munafi agithiathia hakuhi na kigongona kiu akiuga we Jehova ngai wa Ifuraimu na Isaka ona Isiraeli ndagũthaitha ũmenyithie ũmũthĩ atĩ we nĩwe ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa
Isiraeli. Onate nie de ndungata yaku. Na ati jikite maundu maya mothe na uga waku. Jigua, we Jehova, jigua. Nigetha adu aya mamenye ati we Jehova, ni we Ngai, na ati we niwe uragarura ngoro ciao igucokerere. Hindi iyo mwaki wa Jehova uge kigwa ugecina ihaki riu ria njino biyu. Ona ngu, ona mahiga, ona rukungu. Namo maaĩ maria mari mutaro-ini ukimacina biyu. Na riri, hindi iria andu othe aria mari ho monire undu ucio makigwa maturumithetie mothiu thi magikiuga atiri Jehova niwe Ngai, Jehova niwe Ngai. Nake Elija akimera nyitai anabii a Baali na mutikareke ona umwe wao ahonoke. Nao magiki manyita, nake Elija akimaikurukithia akimatwara karuini ga Kishoni akimoragira ho. Thutha uguo Elija agikira Ahabu atiri ambata uthie ukarie na unywe ni undu he muyoro he muhoyo kanio wa mbura nene. Tondu ucio Ahabu agikiambata akarie ona akanywe. Nake Elija agikiambata eiguru gacumbire ga kirima kuu ga Karimeli akiinamirira othe agikira uthio wake gatagati-ini kamaru. Nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini. Nake agikiambata agicuthiriria akiuga atiri hatire kindu. Nake Elija akiuga atiri thii ringi o nginya uhingie mathii mugwanja. Mwathani aroneneha. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ni uhoro muraihu twatahariria hau ari na ari ithe witu, no ni uhoro ari na ario vava ungiguna ngoro citu na maroho maitu. Ni tondu ari na ari ithe witu Elija ni kwenina eninire nganja. Mwathani aroneneha. Akirugama na Ngai, Ngai uria uturaga muoyo, Ngai uria ari na ari ithe witu wa Ibrahimu, Isaka, Isaka na Jakubu. Mwathani aroneneha. No ni ate ari na ari ithe witu aking'ethanira na anabii a Baali 450. No ni ate ari na ari ithe witu gutiamakanirie ona angikorwo mari aingi ari na ari ithe witu marutire mawira manene na marito o nginya agikinya handu ari na ari a vava maandiko magatuonia oro wega. Elija agikianjia kumanyururia kai Ngai wanyu athire rugendo. Kai Ngai wanyu abataraga kwarahurwo. Kai Ngai wanyu atakeiguaga. Mwathani arotuteithia. Hihi mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hihi Ngai waku aya gũkorwo e Ngai wa Baali arĩ na ariũ a vava. Ngai ũrĩa arĩ na ithe witũ nĩ abataraga kwarahurwo. Ngai ũrĩa hihi nĩ agĩaga na mahinda ma kumagara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũko arĩ na ithe witũ. Nĩgetha tũcoke mbaranginyo arĩ na ariũ a ithe witũ. Wona twarĩkia kũmenya ũguo arĩ na ariũ a vava. Menyoro ega atiriri ari na ario aithe witu ati ni kuri na Ngai uteithuranaga ati ni kuri na Ngai wiguaga ngoro ciaria mamwendaga. Mwathani arotuteithia. Bwana apewe sifa. No wona twaga uguo ari na ario aithe witu uguthina no thinie ndungata cia Ngai. Bwana apewe sifa. Ni tondu ari na ario aithe witu uria mbikaga ihoya ari na ario a vava ugatura uhoyaga kiumia kia mbere ona ukahoya mweri ona ukahoya mwaka ona ukahoya miaka meinge no Ngai ndari hindi agoka. Mwathani arotuteithia. Ni tondu ke ari na ari ithe witu ni tondu ndwiiguithanitie wega na Kristo wa Mwathani. Ni tondu ke muru na mwari wa ithe witu ni tondu ni uregete ari na ari ithe witu gutua matua mega na marumu. Ni tondu hari kiambiriria maandiko matwirire atiriri mugutura muhindite nginya ri. Mwathani arotuteithia. Hihi kwaya gukorwo kwina mwari wa ithe witu kana muru wa ithe witu ati ona kuma hindi iria aiguire ciugo cia Ngai atoraga o ahindite na kanitho uyu ya ngadi ndahota kumenya wega anga ndi ndahota kuutheria wega
agadi dahota kumenya siu aduaya uhoro ya maragia ni uhoro uhana ate mwadha ni arone nea ani nalia baba mudhenyoyo wao mothe tiga kwenda huikara we dumaine tiga kwenda huikara tohe gese kete no umera mudhenyoyo wao mothe nigetha uthererwo ni utheri nigetha we nine ganja nigetha utungatire ngai otangai uri uturaga mwe mwadha ni arone nea madiko thini wa Jakubu inya ithatha tumaro igate thini wa Jakubu inya ithatha tumadiko maro igate ari nalia baba Elija ari na ritha bitu arokera agathondeka kigongona ona akoiga nikie jero mitaro ona giitiririo mae mwathani aroneneha none ate ari na ritha bitu ndari na maundu maingi araria osi wodare mwathani we uturaga mede na mede etekera kunjigua nigetha we gocithie kuri andu haya nigetha we onanie kweruruka ruru mwathani aroneneha nigetha matambure hinya waku nigetha makugaruruke haleluya bwana apewe sifa hihi uhonokio waku no utume mundu aime kwa goma hihi uhonokio waku no utume mundu agaruruke hihi uhonokio waku no utume mundu erire mehia make bwana apewe sifa ngai witu aroneneha ari na ritha witu nyumba ya ngai ari na ritha witu ti aguthina nyumba ya ngai ari na ritha witu ni aguikaraga ku tugituruhaga tatwana twa Jehova ni aguikaraga ku tugituruhaga ari na ritha witu ni tondu ni tutwito ciana cia ngai mwathani aroneneha ari na ria baba madiko maroiga ate thini wa Jakubu inya ithathatu Jakubu inya ithathatu page 1376 Nogwa Edine wega wake aheanaga omakiria Edine wega wake aheanaga omakiria no tikuri andu othe ehe nikyo madiko mekuga atiri atia ngai ni areganaga na aria etei mwathani arototeithia kungikinya kwina mundu kwi mundu mwitei thini wa nyumba no ari na aria baba eh kwe mudu ena kiburi thini wa nyumba no ari na ritha witu mudu ucio nangitura hoyaga ngai ngai aroiga atirire ngai ni areganaga na aria etei mwathani arotuteithia koguo ari na ritha witu ndiwe wewe thini wa category iriku thini wa uhoro wa gwitikia gwaku thini wa uhoro wa kumenyana na ngai no madiko makoiga atia hindi ni wega wake aheanaga o makiria nikio madiko mekuga atiri atia ngai ni areganaga na aria etei no are menyihetie ri no are menyihetie ri nio aheaga wega wake nio aheaga wega wake mwathani arotuteithia koguo ari na ritha witu andu are menyihagia ri ari na ritha witu andu acio nio maheaga wega wa ngai mwathani aroneneha koguo ari na ritha witu ni nii nae ari na ria baba tuiguithanie wega ari nario aithe witu uhoro wa Kristo wa mwathani utugomane kuna ngoro-ini citu na maroho-ini maitu ari nario baba nigetha thiini wa uhoro ucio ari nario ithe witu ndiritwatwa guku ari nario ithe witu ngiugaga nie ni nduikite mwana wa ngai ngiugaga nie ni nduikite muthurwo thiini wa nyumba ya ngai ndiri na thina ni tondu ni ndihokete ngai ni ndi na uhoro wa kwihoka Kristo wa mwathani ni tondu ni atuikite mwigitio wa ngoro yakwa ehe ni undu ucio athikaga ine ngai leganaga ina mucukani mwathani aroneneha ni undu uhoro ucio athikaga ine tondu wa ngai mwathani arotuteithia athikaga ni tondu wa mwathani leganaga ina mucukani ehe nake ni akomurira mwathani arotuteithia nake mucukani ni guturira bona apewe sifa koguo ari na ritha witu athikagai ni tondu wa ngai reganagai na mucukani nake ni akomurira mwathani aroneneha na diposa nitakuwa na ujaziri katika bwana
ya kusimama bereni ya watu na kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kusema ya kwamba kuna Mungu ambaye anaokoa, kuna Mungu ambaye anadumisha, kuna Mungu ambaye ukimfanya kuwa tegemeo lako utaweza kuishi kadri na mapenzi ya Bwana vile alivyo. Mwatha ni ya roto teithia ni odu ohoro sio ale na lithe wito kwa ya kirima bereine yaku yeka momoro ne hinya wa Ngai, kwa ya nathena theino wa moto ulele waku, oga denu ragone hinya wa Ngai, kwa ye naibata bere ine aku, ale nalio aitha wito, ne umuadhani aga tonyere roho rosio, agoka, aga tueka muigitio wa goro yaku, aga tueka muihoko wa moto ulele waku, aga tueka mokoroboria, aga tuarana ganawe, hede age keno, na hede ya madhena. Muadhani ya roone neha. Ale na lide wito, anabi magana mana mami rogu etano, madeko manato era, makigeli yako kaira abali, no deiga na komaihua. Ogi kinya, magikinya hadu hago tebura gaguosi yao, onaguete maga zini wa mere yao. Mwadhani ya roto teithia. Hallelujah. Buwana apewe sifa. None ate ale na lide wito. Modogu etuwa erija ale na lide wito. Araro gamana siugo dare. Araro gamana siugo nini. Akale lia Ngai wake. Na ke Ngai wake ya kamuigo. Mwadhani ya rone neha. They know amada idada to that three. Madeko mako igaterere. Abea imoma adhiwa dhamaki wa Ngai. Na moma odumaya mage. Nego murumiri. Mwadhani ya roto teithia. Hai hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa ali na lidha vito. Nitumadhia uhoro wa guwade kira Ngai. Nitumadhia uhoro wa kuiguana na Kristo. Nitumadhia uhoro wa kuiguate na matithero. Goro ine situ na mire ine ito. Ngai ne ihorete kuo. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Adu wale meho kete Ngai ali na lidha vito. Maikara ga manyamaro leto wa goro inesi yao. Maikara ga madheno leto wa dhino wame tolere yao. Ngai ikara ga ake marageria na ajira itiga nete. Nehi dale ya kwenina gaja. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Nehi dale ya kwenina gaja ali na lidha vito. Nitodo Kristo ali na lidha vito. Ali omuweo. Nitodo Ngai vito. Ni aliokete. Ni aliokete goro ine sito. Ni aliokete goro ine akwa. Nitodo nede kuhira kakege. Ali na lidha vito. Ni karatha makiradheino wa mutu ulire wakwa. Mwadha ni aroto teithia. Dio iweka aniuratha makiro ni kakege theino wa goro yaku. Dio iweka aniuratha makiro ni Kristo theino wa muoyo waku. Etekera moro na mwale wa ithe witu. Muthenyoyo wa omothe. Ugere unegwe nina gaja. Nigetha adue Kristo niwe Ngai. Nigetha adue Ngai niwe Ngai. Ngai ole otoraga muoyo. Ngai ole onyamaroranaga. Ngai ole wekanaga maundu mega. Nigetha atotanagire mathinaine na mauruine. Toka muonaga nginya mawega ine mwatha ni aronene Bwana apewe sifa. Kogwo ari na lio aitha witu ti uhoro wa kumenya ona ti uhoro wa uge no ni uhoro ari na lio aitha witu wa kwenina gaja goro ine situ na maro ine maito ni tanduke ari na lio baba Elija arugamire against 450 alambi magana mana ma 50 na de nyanya kire na de tigerire ona dathenire mwathani aroto teithia mwathani aroneneha dathenire na de nyenye kire ari na lidha witu ati akiuga ati tondu muringi ni ngomo joini none ati ari na lidha witu alisimama wima na Mungu wake akiuga ati noyo tigarite emona bi ule wama mwathani aroto teithia. Ni wakati ambapo ndugu yangu na dada yangu inakupasa na wewe ukasimame na ukaseme ya kwamba ni mimi peke yangu niliyechaguliwa katika nyumba ya Mungu, inanibidi nisimame wima na niwe mtiifu na niwe mkamilifu wa kutenda na kutekeleza kadri na mausia ya Bwana vile alivyo. Bwana wetu apewe sifa. Wona waroga mogo moro ithe witu na mwale wa ithe witu Ngai witu ari na lia baba ni Ngai ule mwega ni Ngai ule mutheru ni Ngai ule mwehokeku na Ngai ule utororaga ni arituika maundu manene mwathani aroneneha itungithoma theini wa second kings theini wa thamaki wa keri inya hau emwe
maandiko marenda tareke tuone ari na rithe witu hau twamba tuone uhoro wa Elija ari na ari baba na tuone ate na matithero dainene kire kanage akeigwe tara thina alisimama wima na akasema ya kwamba thini wa itora leu kana thini wa vururi ucio ana kwina nabii aige gutiare noge no oigire ni mimi peke yangu nimebaki kuwa nabii wa Bwana Bwana ni yakumio na hiyo thini wake ugano geke ebu kuwe na mmoja ambaye atasimama aseme ya kwamba nimefanyika kuwa mwana wa Mungu na nina hakika ya kwamba Mungu wangu ni Mungu ambaye anatenda na anatekeleza kadri na mapenzi ya Bwana vile alivyo. Made koma koiga atia. Adhamaki wa keri. Inya. Tuwabiriri emwe. Page ni 447. Magana mana mami rogwena na mugwanja. Nariri. Mudu waja wari mutumia wa mudu mwadhirito ya ario anafi. Ni akaire Elisha akiuga atiri. Mudhuri wakwa uria urare dugata yaku ni akuete. Nawe nuwe yate dugata yo yaku nire tigerete Jehova. Mwadhani ya rone neha. Amen. Haha turare rio uhoro wa mudu weherete. Mwadhani ya rone neha. Amen. No mutumia wa mudu yu wale kete kwehera ari na rithe witu. Akarugama akoiga atiriri. No uririkane atiriri. Dugata yaku. Iratorete edugata etigirete gai. Nore u nire ketie kwehera. Nani hokete muradori. Nani hokete muradori. Kongo dugata eno hedere yaku waga. Ne yaku ire enadhire. Nake mutumia wake ali narithe wito. Agadhie kwe dugata ya gai akamwena terere. Nani hokete muradori. Urare nadhire nake. Nale une yore niayerete twanatu kwa twere agatotue gobo. Nale une ayerete twanatu kwa twere agatotue gobo. Na Elisha gikimuria atiri. Okienda gwike atia. Mwathani aroneneha. Bwana apewe sifa. Ni akinya ripoti kwe dugata ya gai egwetwo Elisha na mwira muthuri ni arikitie kwehera no muranduri uria mararithire nake ni okite na agirite ciana ciake igire nigetha agacitue ngombo no ni atiriri ukwenda ngwikire atia tajira niki wina kyogwa kunyoba nake agikiuga atiri nie dugata yaku ya mundu waja dire na kindu onake noguo ke nyoba tigao digitho ya maguta. Elisha agigishoka akimwira atiri. Thiena kumicie ukahoe digitho ciandu. Othe aria muturanetie nao. O digitho theri itari kindu. Uhoe nyinge muno. Na thutha wa uguo utonye nyumba wihingire thiinie mwina ario aku. Ukimaiterere digitho ine icio ciothe. Mwathani aroneneha. Bwana apewe sifa. Amen. Jika ni turanyita uhoro uyu ari na ari ya baba. Uyu ni mutumia wa ndigwa ni atigetwo ni muthuriwe na muthuriwe agikua ni ari na thire na akemuranduri ni okite kurandura ari na ari ya baba no ni atiriri mutumia uyu ndari na kindu kingihota kuriha thire uria muthuriwe atigete no ni atiriri ni tondu ari na rithe witu. Mokui uria wakuire ni ararutiro wira. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Mokui uria wakuire ari na rithe witu ni ararutiro wira. Waruta dusokere hau rege. No ari dusokere hau uhoro wa mokui. Tokwabiririo hau emwe. Na riri. Mundu waja wari mutumia wa mundu mwathiritu yario anafi. Ni akaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urare dugata yaku ni akuete. Nake niwe ati dugata iyo yaku niretigirite Jehova. Nake dugata we niwe o wega ati dugata iyo yaku niretigirite Jehova. Mwathani aroneneha. Ni arikiti kwera no dugata iyo ri we niwe o wega niretigirite Jehova. Mwathani aroneneha.
Direnda muone uhoro wa thingu ari na rithe witu. Direnda tuone tunenehero ni uhoro wa thingu ni tondu mundu uyu uretigirite Jehova e arare mundu muthingu arare mundu ari na rithe witu uraihurito ni uhoro wa wega wa Ngai. Maandiko makoiga atia. Na nihokite muranduri urare na thire nake. Na riu ni ayirite twana twakwa twiri agatutue ngombo. Na riu ni ayirite twana twake nigetha tugatuo ngombo. Ehe. Na Kelisha agikimuria atiri. Ehe. Ugukienda ngwike atia. Ndiu wi tondu nuoka kwendungata ya Ngai ye. Ugukienda ngwike atia Mwathani aroneneha. Bwana apewe sifa. Na niho maandiko maroiga atiriri ari na rithe witu. Ndiu ari na ria baba. Icokerio ria mutumia uyu akoiga atiriri orio niki enakio. Akoiga ndari na kindu thiini wa nyumba yake. No akoiga no ni ndi na tumaguta twendigithuine no twendigitie Mwathani aronene. Bwana apewe sifa. Muro na mwale wa ithe witu ndiuwi kana ni uranenehero ni uhoro uyu ndiuwi kana uhoro uyu kana ni urakwaramira ari na rithe witu ona ndiuwi kana uhoro uyu hihi ni uratuika wa guteithia Mwathani aroneneha. Kai uhoro uyu ari na rithe witu utangituika uteithio thiini wa maroho maitu thiini wa ngoro citu nigetha tuone atiriri ari na aria baba ati uhoro wa uthingu ni igai inene ni kirathimo kia mwanya ati ari na rithe witu uhoro wa uthingu ni ngoya ni tango ari na rithe witu ya kugitira miturire itu ari na rithe witu uhoro wa uthingu wina wari munene Mwathani aroneneha ekwirwo atia ugukienda ngwike atia ugukienda ngwike atia tajira noguo niki wina kigwaku nyumba nake agikiuga atiri nie ndungata yaku ya mundu wa njandire na kindu onake ke nyumba tiga o ndigitho ya maguta. Elisha agicokia kimwira atiri thie na kuu mici ukahoe ndigitho cia andu othe aria muturanitie nao o ndigitho theri itari kindu uhoe nyingi muno na thutha wa uguo utonye nyumba wihingire thiini mwena ario aku ukimaitirire ndigitho-ini icho ciothe o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake nao magakĩmũtwaragĩra ndigitho agacitĩrĩra maguta na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ndigitho icio ciothe ciaiyũra akĩĩra mũrũwe atĩrĩ ndehera ndigitho ĩngĩ nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ hatire ndigitho ĩngĩ. Bwana apewe sifa. Mwathani aroneneha. Uyu ni uhoro munene ari na rithe witu. Ati niki wina kio. No tuguta ndina tu thiini wa ndigitho ĩ nyumba. Mwathani aroneneha. Riu ĩkoguo uthie itũra-inĩ uthie uhoe ndigitho nyingĩ o ũrĩa kwahoteka. Mwathani aroneneha. Wona wagĩra mũcoke mwĩhingĩre nyũmba na ariũ aku maguta macio mwanjĩrĩria kuonoria ndigitho-inĩ icio. Mwathani aroneneha. Ngai witũ nĩ mwega arĩ na rithe witũ. Rekei tũmwĩhoke. Rekei arĩ na rithe witũ tũiganwo nĩ wega wa Ngai. Rekei arĩ na ariũ a ithe witũ tũiguithanie na Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni tondũ kĩ arĩ na rithe witũ. Ũyũ ũhoro nĩ ũhoro arĩ na rithe witũ. Nĩ ũhoro kĩriga arĩ na rithe witũ. Ũhoro tũtangĩhota gũtaranĩria. Atĩ tũgute twĩ ndigitho arĩ na rithe witũ. No thiĩ ũhoe ndigitho nyingĩ. O ũrĩa kũngĩhoteka. Ũkonoragia na matirathira. Ũkonoragia ĩkaihũra. O ĩrĩa yaihũra ũkaheta. O ĩrĩa waihũra ũkaheta. Na maguta matirathira. Mwathani aroneneha. O nginya ndagĩka ya mũico agĩkinya atĩrĩ agĩtia ndigitho ĩngĩ. Akĩrwo nĩ ciathira hatirĩ ĩngĩ. Na maguta matirathira. Mwathani arotũteithia. Gĩthĩ Ngai ũyũ ndakĩrĩ wa magegania. Ĩgithĩ ti wega tũkĩmwĩhoke Ngai witũ aroneneha. Nĩkĩo ndĩraria ngoiga atĩrĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩnina nganja. Mwathani aroneneha. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte kũrĩ arĩa maikaraga ta wendo wake. Mwathani aroneneha. Agaithagia wega wake arĩa amwĩtigĩri arĩa matarĩ na ũhoro wa mwĩtĩo thĩinĩ wao. Mwathani aroneneha. Mũndũ ena indo ciake iria arathimĩtwo nĩcio nĩ Ngai arĩ na rĩithe witũ no akaihũrwo nĩ kũnyiha mũno mbere-inĩ ya Ngai.
mwathani aroneneha ni tondu ni arikitie kumenya o wega ati we ni maciaro na matunda ma Kristo atore ewa ngai riu guthi na mbere mwathani aroneneha kogwo ari nario aithe bitu ni wega ari nario baba twini ne nganja ngoroine situ na marohine maitu na gutari nganja ari narithe bitu ni tutaanza kuona mabadiliko mwathani aroneneha tukwaje kuona mabadiliko ari narithe bitu tukwaje kuona uhoro wa gucenjia ari narithe bitu ona atungati matiro rugamagirira ari narithe bitu ni tondu ari narithe bitu nyumba ino otore twariro ari narithe bitu ni athumbi na ngatho ari narithe bitu turi onago andu magicokia ngatho ni tondu ari narithe bitu maikarira ta kwenda kwa ngai ngai nake agaikaraga akerageria ngoro ciao agaikaraga akerageria mawira mao agaikara akerageria nyumba ciao agaikaraga agiceraga ona mawira-ini maho akamarathimaga na akamekaga maundu mega mwathani aroneneha haleluya bwana apewe sifa ni tondu ngai witu atuikite ngai uria mwega na ngai uria mutheru no tuikara tugithanganagiria ari na rithe witu riu ni tuguthina muno tuthine ngoro tuthine miri ona tuthine meciria koguo ni twehere hari ha gutinda tutindimite ari na rithe witu Tuehele hale hago tida tutidimete. No hende tutua matua mega na maromu ale na rida wito. Maku ihoka agai na mako mutua muadhi na muhonokia wa gorosito. Mwadha ni ya rone neha. Todo ugu niguwa gotalie na niguwa kohana na kegai wito. Dali hede ya gato tika nerea. Gweda tu zide ino ifuguri ya madhayo. Mugu waja iko minemwe. Ino wa madhayo. Mugu waja iko minemwe. Gekonu wanete na udhome Page ni 11 12 Girie mwona iganare mwe Riko minaire Madiko maya tura adhoma Alina lithe witu niwega Tukamenyaga ni uhoro wa kwinina gaja Thine wa gorosito Thine wa meshiri ya maito Tutugatire ngai uria uturaga mide na mide Bwana apewe sifa Madiko magathi na mbere makoiga atia Mathayo mugwanja ikumi na ĩmwe. Ĩĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Ĩĩ. Mwagĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga. Cokera rĩngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Ehe. Mwagĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga. Mm-hmm. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ mekagei omo onao. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũũro ka ũhoro wa watho ona wa nabii. 13. Sokera hau ikumi na ĩmwe. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga. Mwathani aroneneha. Amen. Bwana apewe sifa. Maandĩko magĩtwarĩria kana mwaria akĩaria arĩ na rithe witũ. Aroiga ithuĩ tũrĩ andũ a thĩ arĩ na rithe witũ. Angĩkorwo no tũhote kũhe ciana citũ indo njega, mwathani aroneneha. No tũhote kũrathima ciana citũ na indo njega. Tũkamaheaga indo iria merirĩirie. Tũkamaheaga indo iria mabatarĩtio nĩcio. Mwathani arotũteithia. Maandĩko magakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ no tũhote gwĩka ũguo ĩ, nake Ngai ũcio mũtũmbi. Ngai ũcio mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nake angĩgĩkĩrĩrĩria atĩa kũhe ciana ciake. Ndũthome rĩngĩ. Angĩkĩrĩrĩria atĩa. Hakĩrĩ ũguo. Ĩĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Noguo. Mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru rĩ. Ĩĩ. Nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Ĩĩ. Ithe wanyu wĩ igũrũ.
Either we told you we igoro. Agekeria ati akuhe ido njega aria pamuhoyaga. Mwathani aronene. Amen. Agekeria atia kuhe andu ake aria mamuhoyaga. Mwathani aronene. Ndio kana hihi ni uraramiro ni uhoro uyu ari na rithe witu. Ni tondu ithuothe tunganite ha tuwe ciana o mundu ena muciari wake ena mami wao na baba wao ari na rithe witu. No ugakoraga ari na rithe witu muciari wakwa ne nyendete ndari kindu atangihe ari na ari baba. Akaheaga indo njega ni tondu wa kunyenda kuria anyendete akerutagira na njira itiganite nigetha muturire wako wagirire mandiko magakiuria atiriri inake ngai ucio mumbi wa iguru na thi angigikiria atia haleluya bwana apewe sifa angigikiria atia igukirora andu ake aria mamuiguaga na aria mamuhoyaga mwathani arotuteithia ari na rithe witu kogu ari na rithe witu ni kuonania atiriri ni nie hakwa ari na rithe witu de iguithanie na ngai nigetha ngai uyu akindorage na ndorage na njira njega mwathani aroneneha ni tondu ni nduikite mwana wa ngai githi gutirakibatarania we mwari wa ithe witu we iguithanie na ngai ari na ria baba taruthiriria wone atiriri ari na rithe witu ate ithuĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai tũkage na wĩyathi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mwathani aroneneha tũkamenya atĩ wĩyathi ũrĩa tũtarĩ naguo no wa kwĩhia no wĩyathi ũrĩa arĩ na rithe witũ wa kuma nja ya ũhoro wa Ngai noguo tũtarĩ naguo mwathani arotũteithia no nĩ tũgĩte na wĩyathi thĩinĩ wa nyũmba ya Kristo tũgekaga maũndũ marĩa maringanĩte na ũhoro wĩgiĩ kwĩrira Kristo ũyũ arĩ na rithe angĩgĩkĩria atĩa gukiroraga ciana ciake ari na ria baba githi twagiturorage na njira nene na njira ya mwanya atuheage okiria twerireirie atuikage uria ngoro citu ciendete mwathani aroneneha bwana apewe sifa kogu ari na rithe witu ngoro yaku oguo eriragiria ari na rithe witu ngai no amikage o uguo yendete no ni ati ari na rithe witu ni nyambe ndirore ngoro yakwa ndirore mwikire wakwa ndirore mutaranirio wakwa ari na rithe witu merie mwitio wakwa ari na rithe witu ngwe hoteli ni nduike otaga kenge ari na rithe witu ni tondu naguo uhoro wa uthamaki uyu ari na rithe witu uhananagio na uhoro wa tukenge mwathani aroneneha ni tondu gakenge ona gakunyagwo ni nyina ari na rithe witu gakarira no ndagikenge magakorwo mena gwatanirwo njega na nene mwathani arotuteithia no umuthi uyu ari na rithe witu tungiaga kugarurira ari na ria baba turithiaga kuhoya ari na rithe witu tukahana tari gitira turacimba uhoro ugatũritũhĩra uhoro ugatũnenehera ari na rithe witu ni tondu ni twagite kumenya thiri ya uthamaki wa Ngai mwathani aroneneha koguo ni twimenye twinine nganja ngoro-inĩ citũ tũtue matua mega na marũmu nĩgetha tũtũre ta ũrĩa Ngai endete mwathani aroneneha Isaia 59 mũraini wa mbere nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie Isaia 59 mũraini wa mbere mandĩko maroiga atĩa Page 873. Eh? Atere. Woko kwa Jehova ti kwoju. Hallelujah. Amen. Thutha wa maũndũ macio arĩ na rithe witũ thutha wa mũndũ gũkorwo eninĩte nganja mandĩko makoiga atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kwoju. Ehe. Gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania. Gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩkĩhota maũndũ macio neanaga mbere-inĩ ya Ngai mwathani arotũteithia. Gũgagĩtuĩka atĩ mahoya macio arĩ na rithe witũ atĩ nĩ marema Ngai atĩ Jehova tathoma tathiathia. Ona kana gũtũ gwake gũka kĩgĩa njika. Atĩ gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ ona maũndũ macio unaga ndu mbere-inĩ ya Ngai atĩ matũ ma Jehova nĩ magĩte njika matiiguaga. Ehe. Gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. Ĩĩ. No rĩrĩ. Atĩa? Mawaganu manyu. Mawaganu maitũ rĩ. Nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu. Nĩmo matwamũranĩtie magatũtigithũkania na Ngai witũ. Ngai witũ arotũteithia. Amen. Angĩ no manjie kwĩyũria ngoro-inĩ ciao. Kaĩ ũyũ nake atũreheire injiri thĩinĩ wa nyũmba. Mwathani aroneneha.
no ni ate ari na ri the wito andu a ngai ni meda guikaraga makiririkananagia mwathani arototeithia ni tondu ari na ri the wito andu manatura makamenyera mwathani makarigo ni wendo wa ngai makarigo ni uri ajira cia mwathani ciendagwo ari na ri the wito ona makarigo ni muthire na mugendere wa nyumba ya ngai mwathani arototeithia na ni undu uhoro ucio ari na ri the wito mandiko magakiuga atiriri waganu wito ri niguo utumite turaihanirerie na Kristo wa mwathani mwathani aroneneha no ni atiriri ari na ri the wito ti tondu wa gutweka ati gutukwa ngai kwina jika ati wona twahoya ndangikeigua ati gwatweka ati guoko kwa Jehova ati na kuone kuoju gutingihota kuhonokania mwathani arotuteithia ndiwe kana maundu maya ari na ri the wito ndiwe ka ni kuri mundu hi kiugo kia ngai kirariria ndiwe kana muthenyo wa umuthe kwi mundu uramuriko ni kiugo giki kia ngai nigetha kimucenjerie muturire mwathani aroneneha ni tondu ciugo cia ngai ciaragia nigetha igarure ngoro citu ciugo cia ngai ciaragia nigetha igarure meciria maitu tugie na mwicirerio nge ari na ari ithe witu riu tugwe mbere-ini ya ngai tuthondekwo ni kiugo kia ngai tutuike mbeu ingi njega ari na ari a baba o iria ingitikirika mbere-ini ya ngai o iria ingiaragiria ngai nake ngai ari iguru matu-ini agatuthikagiriria akaiguaga makaya maitu riu thutha wa uhoro ucio agoka na haja citu atukuwiire tugakenaga ni tondu ni ngai wetagwo na akaigua makaya maitu ehe mandiko makoiga ati no riri ehe maganu manyu ehe ni mama mwamuranetie makamutigithania na ngai wanyu ehe na mamehia manyu noguo ni mama tumite amuhithe uthio wake noguo akarega kumuigua mwathani arotuteithia riu ona korono njage kuongerera maundu maingi ari na ari a baba ati mawehia maitu na mawaganu maitu nimo matumite Jehova atuhithe uthio wake akaga gutuigwa mwathani aroneneha koguo muru na mwari wa ithe witu itikira urugame hari hari haku kuro tuika guo ngai ie hamwe nari amerutite niguo maruthie mariga neiro maiete mwathani waobe andu acio ari na ri the wito mariganiro ni mire yao ari na ri a baba makariganiro ni maundu mao makaiga mwathani wao mbere mwathani arotuteithia theini wa uhoro ucio ari na ri the wito nake ngai agatuonera kamweke ari na ri the wito akaragia na ngoro citu na maroho maitu ari na ri a baba utuku na muthenya ari na ari a baba na ithuĩ tũkeyonagĩra ũhoro wa ũtugi wa ngai ngai witũ aroneneha Bwana apewe sifa rĩu ari na ari ithe witũ rekei tũiguithanie na ngai ũyũ mũno makĩria twĩtĩkĩre twĩnine nganja ngoro-inĩ citũ na maroho-inĩ maitũ na wona twĩnina nganja ari na ari a baba nĩ ũrĩkenaga na ũkenagĩre muoyo no kenagire uthamaki wa Kristo mwathani arotuteithia no na kwaga ogu ari na ari a ithe witu uri ukaga o kanitha o kawaida tondu ni ukagwo ari na ari ithe witu gukario tukagoca ugacoka ukainuka no ukainuka utari kindu no ukainuka utari mutithi ku mwathani arotuteithia no ni ate ari na ari a ithe witu ngai atu twiriro oro wega ari na ari ithe witu theini wa Ibrania theini wa Jakubu inya kamura iniga ithathatu tuthomeirwo twerwo atiriri tareke jokere hau mandiko muigire atiri ende ni wega wake aheanaga o makiria nikio mandiko mekuga atiri ngai ni areganaga na aria etii no aria menyihitie ri nio aheaga wega wake mwathani aroneneha koguo uhoro wa wega wa ngai ari na ri the witu munini na munene twenyihie theini wa nyumba ya ngai nigetha wega wa ngai ugie na handu ari na ri the witu ngoro-ini citu na meciria-ini maitu tuteithagio ni ithe witu ngai ngai witu aroneneha Bwana apewe sifa nake ngai witu ndari hindi agatutiganiria ni egutorania hamwe na ithuĩ tukenage ni tondu ngai witu ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mothe ni tondu wona twarikia kuigano ni wega wa ngai riu ari na ari a baba ni turigiaga na mweke wa guikaga tukianagirira tukiuga ngai witu ni mwega ngai witu ni mutheru ngai witu ni mwihokeku
maudoine na ikiroine shiothe. Gai witu warone neha. Reu, ale na liyababa, nidrona mahida ni madhiete na nidrame nyatue na maudumagemego soka meko, ale na liide bito. No nyede, no udhiyodho ome madiko deine wadari, kumine motuwe didhiri, hihi yao tagoteithia o kaudu ale na liide bito. Negeza woganirelia no horosio toko waragia, na gai wito, nego kurazima na weke maudumega. Gai witu warone neha. Gai witu waro murazima na romu weka maudumega. Na makeria maudu mothe atorea murubuletie nigetha wona twarekia gwikurana na kwemenya ari na rithe bitu riu nituraigua ati tutire no ndungi riu wega wa ngai ni ugomanite ngoro citu wega wa ngai ni ugomanite maroho maitu nituraikaraga tugitea ngai witu nituraikaraga tukimuthathayagia ona nituraigua ati na matithero tutire no ndungi ni tondu obere ari na rithe bitu abei mumathio thamaki wa ngai maudu maya mage ni meko mumadhuza. Gai wito warone neha. Kogu tuwa maadhiyo horo wa gai ali na alithe wito. Wana tuwa tuwa maadhiyo dhama kiwa gai ali na alithe wito. Reu siyama na moriro ni igu tumadhuza. Maudu magoko the ali na alithe wito ne toku umyo dhuza ne gai. Gai wito warone neha. Gai ya roa mwada na amwe kewega na atume uhoro usio wa gai otule umu ihulereide. Na dakana mutiga nerede kanale. Ni todo ni gai mwihoke kumurathimo na gai ya mwekewe.